Magathĩti maitũ makandĩka rũgano ruo rĩa atĩ kwĩna thĩna kũrĩa kwa ũheani wa license, atĩ wawerwo na wĩ gwaku kũrĩa nyũmba toro nĩ ũgũtũmana na ũreherwo license gwaku nyũmba na ndũgũtinda ũgĩthiĩ thukuru. Nĩ tũkũranagia ũhoro wa ithuĩ ta a Kenya na ũrimũ witũ wa gwĩciria atĩ rĩu nĩ ũgĩ witũ, no tũgakora nĩ ũrimũ witũ tũkenina naguo. Tareke tũrore ũhoro wĩgĩmaine mĩtino tũtũrĩte twarĩtie NTSA makaheo wĩra, makaheo mĩtokaa bara, gwacoka kwĩna borithi, no gũtirĩ mũndũ ũrarũmĩrĩra watho. Thĩna wa mĩtino ya barabara Kenya rĩ, yani nĩ thĩna ũkoragwo na marũngo maingĩ, na gĩcunjĩ kĩnene kĩa marũngo macio rĩ gĩkoragwo gĩcuhĩrĩire thirikari, tondũ wa mbere ona he ma engineer ndĩraiguaga makiuga atĩrĩ, ona ngari iria tũkoragwo nacio barabara rĩ citiagĩrĩire gũkorwo cirĩ ngari ĩrĩa kĩmũraũ kĩrĩa Benjamin akoragwo nakĩo, atĩ angĩgĩte he bũrũri angĩgĩtwara aikio thĩiniĩ nĩ kwenda kũragana. Kwenda kũragana. So nĩ thĩna wĩ marũngo maingĩ mũno, no gũkorwo atĩ NTSA atĩ maũndũ mathũkĩte magakinya atĩ nĩ he handũ harakĩrĩ ho mĩaka mĩnini mĩhĩtũku atĩ nĩ ma andũ arĩa marenda license nĩ marathiaga, ũkonekana nĩ ũĩ gũtwarithia ngari, ũguo ona ũkĩhĩtũka kana ũkĩgwa rĩ, at least nĩ wonania nĩ ũrĩ ũhoti wa gũtwarithia ngari. No haha tũkinyĩte ũmũthĩ atĩ ndĩ thĩinĩ wa ndubi ũguo ndĩhumbĩrĩte, ndĩramũkĩra o kamessage ga kũnjĩra ti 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 License gĩra yaku license nĩ yauma. yaku Huduma Center ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Yani tũrikĩte mũtino-inĩ mũru mũno, na kĩeho na makĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe thirikari ndĩronania itanya rĩa gũtacũkia makinya. Twaheirwo minister ũmwe, ndiũĩ ka nĩ gũithĩrania akoragwo aithĩranĩtie kũruta wĩra akirĩte, no he ministry nĩ tondũ wa ũrĩa ikuruhanĩte na mũkenya rĩ, wĩra waku nĩ maica. Nĩ gũikara ũkĩaragĩria akenya. Ta rĩu rĩ, andũ makĩria ma 10 makuire haha Kikopey, na nginya ndangĩaria, ndangĩtũma ndũmĩrĩri ya macakaya, ndarĩ na maũndũ. Akirĩte kĩ? Ndareiguithania na akenya. Ona matimũĩ. Ona rĩu, in fact ona nĩ akenya nĩ ũngĩnyitĩra akenya mũcinga mũtwe morie minister wanyu wa ũkui no matiũĩ. So disconnect ĩyo ya thirikari na disconnect ĩyo ĩ nĩyo ĩratũma rĩrĩ andũ nginya mahote gwĩka atĩa, gũkungia maũru thĩinĩ wa ministry ĩno, tondũ wa rĩrĩ kũrĩa minister akoragwo e vibrant akĩonekana, nĩ wonaga nĩ gũkoragwo na ũnyihu wa ũhotekeku wa mawaganu gũkorwo magĩka atĩa, makĩingĩra thĩinĩ wake. Ũguo haha ha mĩtino, in as much as ithuĩ ithuothe twĩ na mathĩna macio, nĩ mathĩna mena marũngo maingĩ, na o mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa, gũkinyithia thĩ irũngo-inĩ rĩake, no irũngo rĩrĩ rĩrĩa inene nĩ rĩa thirikari, tondũ thirikari nĩyo ĩheanaga license, thirikari noyo ĩna maabitha a borithi barabara-inĩ, na thirikari noyo ĩra inspect ngari citũ. Ũguo ĩtagomania gĩbarũa kĩayo, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kũgwa mũtego-inĩ wa mĩtino. Benjamin, njuke hau na Ceceni hakuhĩ nawe.